Tukiuma igoti-inĩ tumurike megie uthaitĩri wa maria maturigicĩirie ni ati muingi gwothe bũrũri-inĩ ni ũrĩtio gukorwo ukihanda mĩtĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire arĩ ta njĩra ya gũthaitĩra maria maturigicĩirie. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio ni Martin Chege uria ni mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩmwe gĩa gũthaitĩra maria maturigicĩirie gĩa Sisi Kenya, kuria gikundi giki gitanyite gukorwo gikihanda makiria ma miti milioni 10 gukinyaniria mwaka wa 2022. Reke tukorwo tukinyitanira na mwandiki witũ wa mohoro Muiruri John Mo na riboti iyo. Kuona utemi wa miti no wongererekete na gikiro kinene na kuhotomia maria maturigicĩirie, gikundi gĩa Sisi Kenya na kiria githaitagira maria maturigicĩirie guku bũrũri-inĩ ni kiranĩire kuhanda miti milioni 10 ugikinyaniria mwaka wa 2022. So we must stand for this, and we must have peace with our environment. We must have peace with our environment if we are going to enjoy life. Akiaria na anyiti itemi thukuru-inĩ wa University wa Kenyatta, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ nĩwe Martin Chege augĩte marongoreirie kuhanda mĩtĩ ĩno matũmbũya-inĩ ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũthaitĩra mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ twaiguithanirie ithuothe atĩ ta Sisi Kenya na RCE Greater Nairobi, that is a regional center of expertise, na stakeholders arĩa othe tuma nao mũthenya wa ũmũthĩ, drawn from the county government na nginya private sector na honge ingĩ cia thirikari, nĩ twetĩkanĩria nĩ tũkũreclaim wetlands citũ kana kũrĩa matomboya-inĩ na njũĩ-inĩ citũ, na nĩ tũkũhanda mĩtĩ milioni 10 kwambĩrĩria mwaka ũyũ gũthiĩ nginya mwaka wa 2022. Ũguo twĩna ngatho mũno nĩ tondũ wa stakeholders arĩa mokĩte. Nĩ tũrenda ku extend challenge ĩno kũrĩ andũ arĩa angĩ othe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tondũ twĩna challenge nene mũno ya mĩtitũ itũ gũkorwo ĩgĩthũkangio. Nĩ tũkwenda kũigua tukioya ithenya rĩa kũruta wĩra ũcio twĩ hamwe, tondũ ngwĩciria ona kũringana na ũrĩa president witũ Mũgathe Uhuru wa Kenyatta aroiga nĩ tũkũbatara ku increase forest cover to 10% by 2022. Mwerekera uyu ni unyitĩtwo mbaru ni Bishop Maraĩ wa Mũngai akiuga mĩtĩ nĩ yagĩrĩirwo gũtungatwo ũrĩa kwagĩrĩire, gũkũ akĩũria mũingĩ guothe bũrũri-inĩ kũnyita itemi rĩa kũhanda mĩtĩ. Na nĩ ũndũ ũcio rekei kamũingĩ koyaga ndĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ nĩ ũbatiĩ nĩ mĩtĩ na tũtikũhandwo nĩ ithuĩ tũkũhanda. O mũndũ angĩũka na bamĩrĩ yake mũhande mĩtĩ igana bamĩrĩ ĩyo, ona forest cover ya 10% no tũthiĩ beyond. Na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie kwĩna wega mũingĩ ũrĩa Kenyatta president aroigire twĩke ũguo, noguo Sisi Kenya aroiga. Thukuru wa University wa Kenyatta rũtigĩtwo na thutha ũhandi-inĩ wa mĩtĩ, kũrĩa makoretwo makĩonereria mũingĩ njĩra iria ciagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo rĩrĩa mekũhanda mĩtĩ hamwe na mĩthemba ya mĩtĩ ĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmĩhanda. Marĩtwa nĩ ndagĩtarĩ Peter Kariuki wa Kamau, na niĩ ndĩ lecturer gũkũ Kenyatta University, na nĩ tũranyitanĩra na Sisi Kenya toguo Bishop Waiga uhandi-inĩ wa mĩtĩ thĩinĩ wa counties 22 na mũno gũkũ university ũrĩa tũreka nĩ kũrehe hamwe thĩ wa gĩkundi gĩtagwo Regional Center for Expertise Greater Nairobi, ĩrĩa ĩholdĩte Machaku, Kiambu, Kajiado na Nairobi thĩinĩ wa ũgitĩri wa marĩa matũrigicĩirie. Koguo mũradi ũyũ wa Sisi Kenya wa kũhanda mĩtĩ milioni 10 gũkinyia 2022 nĩ ũndũ wa bata mũno. Nĩ tũreciria no tũnyitĩrĩre mwena-inĩ especially wa training, kũrĩa gwatuĩka nĩ gũkwenda training na research na kũmenya nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ ĩngĩhandwo kũndũ kũrĩkũ. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Muiruri John Mo.